Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera CEC wa migunda yuritie kanitha wa Methodist mwena wa Kangai wihike kuruta wira wa kurani mugunda uria kanitha ucio wikarire ni wao mbere ya matua ma kuutharia makinyanire ukirikana ni wa muingi. Wona tuima aba ni tukumanengera marua na marua era tukumanengera tondu ithi tutire twagaya guku tukumanengera marua moke na nyamu cietago documents of ownership. Kigwanja ni gitu giki eka cigana ithano na ria keke ithano ni turenda gitinwe. Gikundi kia onjoria gicigo giki makoretwo magitindika ndereti ya kwenda kumenya uma wigie kinyu kia mugunda uyu uria marauga matunyukirio ni DC uria warugamirire mwena uyu miaka ya tene na hau kanitha ukiyarira nginyagia riu. Riu twamakire muno tondu wokire andu makanju makiothoraitwo makirwo tineriani aha kou konge mutige riu magitinia kiwanja ndagika ite nyingi ona mwaka ndwathirire mathio makiambiriria kurekio kanitha giakwo. Mwena wa kanitha kugerera miario umwe wa atongoria na njira ya thimu utanenda kugwetwo urumitie ati mugunda ucio ni wa kanitha na ati urugamiriri wa kanitha ni wiharirie na maratathi mothe ma kuonania ati matiaiyukire na njira ya ngungo. Tutina mbara na kanitha ni itu na ningucokera ringi njuge tutina batara kumomora kanitha tondu mugunda ni witu tugaira kanitha kwayo na mwingi ugairo kwayo niketha andu mitu mone gwagwika atia na tukwenda thayo ithu tutina mbara tunacio na ni twagerire juicini nginya tugitigera waru uyu uria atutongoretie hau kia DB twaigua ni anyito tuguka tukiborera. Kuringana na CEC wa migunda kaunti-ini ya Kirinyaga, kanitha uyu wakitwo kiharo-ini giki mugaru na watho wira wake akiugiritania rekodi-ini cia mabuku na mabu irire moko-ini make. Arabega muno na maratuteithia ni tondu ma Kangai ndimucokerie ngatho ni mwatuika thigari njega muno ci indo cia muingi na indo cia thirikari. Riria twambiriirie kunegenai DC Sigei agiuka mucemanio guku Sigei atwirire ciugo ithatu atwirire atiriri sinda yenu yote mukitaka kuipeleka ipelekeni juu. Mugunda uyu ufagirwo waki wa ceceni ya borithi no wamwire matua maya makinyanire miena yothe ratanyo kunanira njung'wa niguo kuiga maundu mothe utheri-ini. Koguo tutiringata kanitha ni tinirwe ni ithuĩ tutinirio bandu twethe bandu atumia itu mangiakirwa thoko. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.